Sio thogora-inĩ wa thogora-inĩ wa mĩgũnda twayo nĩ korona maũndũ marĩkũ gata mũnyitio ũgeni cioka tukimenyane thengiũ mũno Mr. Kamau ndakena nĩ gũkorwo gũkũ thengiũ tukirora ihoto cia mĩgũnda nĩguo marĩtwo wega nĩ PMG Kamau Njũgũna wa Ruthi gwitũ mũciĩ kandara njũĩkaine mũno Njũgũna wa Ruthi ona PMG no andũ mekũmenya biũ yani ko mũndũ gwĩtĩte Njũgũna wa Ruthi ni sawa PMG Kamau ni sawa nĩrĩo nyendete mũno Njũgũna wa Ruthi twarĩ ndũgũ mũno na maitũ hatandathi okay yes karibu sana na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuma na gĩikaro kiuma na atongoria maiganona makĩarĩrĩria ũhoro wa thĩna wa mĩgũnda na mĩgũnda nĩ ĩkoretwo na thĩna mũno makĩria na tondũ mũgũnda mũndũ agwataga kana mũndũ anyitagĩra mũgũnda either nĩ kũheo kũgaya kuma kũrĩ ithe na aciari kana kwĩgũrĩra we mwenye kana gũkĩheo gĩkĩheo nĩ mũndũ twambe twanjĩrĩrie na rĩrĩ kũgũra mũgũnda niĩ ndĩ na mbeca ciakwa mũhuko rĩ ndĩrenda kũgũra mũgũnda rĩ ikinya rĩa mbere nĩ rĩrĩkũ ikinya rĩa mbere ũkĩenda kũgũra mũgũnda nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo search kũrĩa kwa mĩgũnda kwa registrar of titles wone mũgũnda ũcio kana wandĩkĩtwo mũndũ ũcio kana ndwandĩkĩtwo mũndũ ũcio wone mũgũnda ũcio kana wĩna thirĩ bengi kana ndũrĩ na thirĩ bengi nĩ gũkoretwo no kora mũingĩ mũno ugathiĩ nĩ ũragũra mũgũnda ũgakora wetereirwo kũrĩa search ĩyo ĩgathondekwo na maũndũ mothe magakorwo memega ũkanengerwo search ũgĩcoka kũrora ũgakora search nĩ ya maheni na ũndũ ũcio nĩ ũhoro ũrehete thĩna mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ na andũ aingĩ magate mbeca nĩ tondũ ũracoka ũgakora mũgũnda kweri warĩ wene na ndwarĩ waku kũngĩkinya kĩhĩndĩ ta ĩyo rĩ ũndũ ũrĩa wa mbere nĩ number 1 kũrora kandi ũrenderio nĩ the right person. The right person ibandĩ nĩ irathondekerwo Grogon na everywhere else kĩbandĩ kĩu rĩ ũkorwo very careful no ũgĩtware kwa registrar of persons ũthiĩ ũrute namba ĩyo ya kĩbandĩ ũrore ĩkuma atĩa tondũ kabica nĩ keheragio gagekĩrwo kabica gake ka mũndũ ũcio koguo rĩ ID ĩgakorwo nĩ correct koguo ĩyo nĩ set imwe mũndũ atuĩkaga set up gũtuĩka set up number 2 nĩ kũrĩa gũgwĩtwo search certificate search certificate rĩ nĩ ũgũthiĩ deep further tondũ thĩinĩ wa National Land Commission original title ĩkoragwo kũndũ gwĩtagwo strong room kĩrĩa kĩna bata nĩ title ĩyo yaku ya strong wĩnayo ĩthiĩ kinya strong room no make sure ya signwo nĩ registrar a properly authorized person to sign the application ya search na nĩ ũkũmenya tondũ gũtirĩ registrar ũtarĩ rĩtwa na namba koguo make sure niwe wekate asaina ndũkagũthiĩ ngorogo ningĩ ũsainĩrwo ka mũndũ akoragwo etereirio kũu agũsainĩre ũcoke ũte mbeca ciaku ciothe he kaũndũ kangĩ nako gokĩte Kenyans magĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ ũrathiĩ ũkona nyũmba igĩthario nĩ National Land Commission nyũmba ciathario nĩ National Land Commission cigakorwo ci barabara ũgatuĩka ndũkũrĩhwo tondũ mũgũnda ũcio warĩ thĩinĩ wa kĩ barabara thirikari ĩna mahĩtia manene mũno tondũ kũrĩa kwa director of survey nĩ ũthiaga ũkoya map no ndĩrĩ yacenjio getwo kĩ barabara rĩu andũ nĩ maratuĩka advised mũndũ agathiĩ Kenya National Roads Authority ũkagũra map yao ya kuonania mũgũnda ũcio wagũra rĩ ka wĩ thĩinĩ wa kĩ barabara koguo he search maita maiganona search imwe nĩ gũthiĩ kũrĩa kwa director wa survey ũkĩmenya ka mũgũnda wĩ kĩ wĩ mabu-inĩ search number 2 nĩ gũthiĩ kũrĩa kwa Kenya National Authority nigetha ũmenye ka mũgũnda ũcio thĩinĩ wa kĩ barabara ũcoke ũgĩthiĩ wĩke search no ensure search ya sainwo nĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ona no ũcoke ũguo rĩngĩ uge nĩ ngwenda kuona mũndũ ũrĩa arasainire kĩ search ĩno anjĩre nĩ ya makati ya kĩ ti yama ũcoke uma hau ũrĩa wakwenderia kĩbandĩ gĩake rĩ no ũthiĩ kwĩ National Registration Bureau nigetha mũndũ ũcio arorwo kana we mwene kĩ this time nĩ very necessary andũ gũkorwo me very cautious makĩgũra kũgũra na mũgũnda na Bwana Kamau rĩ titũcamanie nake harĩa taũni tũnyue gacai ũnjĩre mũgũnda nĩ waku na nĩ manyone ũnyonie title njiganĩre ũguo ũcio ũkoragwo mũtino mũnene mũno wa gũthiĩ kũrĩa taũni mũthiĩ mũkawa mũnene mũgũrane mũgũnda ũtekĩte ĩtagwo na gĩthũngũ due diligence no mũhaka ũrũmĩrĩre mũtaratara wa kũmenya na gũtuĩria ka mũgũnda ũcio nĩ kĩ nĩ wama niĩ ndĩ na mũrata njũĩ wathire akĩona mũgũnda ĩthiĩ agĩcamania na mwendia magĩthiĩ magĩka search
akirehero nginya kibande kia mwendia agicoka magithi kwa wakiri na makirihana wanyita no marihana ri agicoka ikaikarite ri akiona mugunda uria oningi ngatheti-ini no urendio mundu ucio ri ni hatereire ikinya mundu ucio atereire ikinya kwi wakiri wake tondu athire kwa wakiri wake wa mwendia akorwo watu kwa wakiri wa mwendia ri ndugitware wakiri waku nake maranirie tondu kuringana na watho wa Advocates Act advocacy we wakiri angikuhitithia no responsible kogo makiri ma mere magikukwira guku ni kwega mugundo ni mwega mutaratara ni mwega acio eri hadhara nio makuaga yes uguo niguo watho na ni kuri na mawakiri hihi kana ni wiguite tumacira tatu mawakiri marahengeca andu magakorwo manyitanire na ekina aria tuli anene kende kwira horo ama Nairobi no ni aingi gukira uria ungiciria ni aingi gukira uria ungikate ungiciria na ni undu dangerous tondu nitaguthie kwa ndagitari ugwiciria ni gukuhe ndawa iria yagiriire aguthece cingano iria itagiriire na andu aitu ni marathecwo macingano maria matagiriire ni mawakiri magithie njira ya gucaria mbeca no ni mutino nake kwi wakiri tondu akinyitwo certificate yake no mwaka igikanjwo na ni acoka we mwenyewe akuithio murigo wa gukuithia kugurithia mundu kindu hatari no ni hekwenda na wagagicaria wakiri mwega wakiri seasoned wakiri we maundu maingi no tuirie ni kurathi otorio takera guthie ndagitari uthie kuona ndagitari from nowhere o uguo no uguo wagiriirwo ni kumenya ugithie kwa wakiri wathie kwa wakiri wa muthemba uriku andu ni macarie wakiri credible mundu seasoned mundu wikaine ti mundu urambiriria wira ka mundu koragwo gukwehithite aca ucoka we mwenyewe wina right ya ku represent above everything else wina right ya gwitwiriria na right ya guthie ona wakiri waku no mutuiria anyway kwa ihinda riri agikorwo no wende gukorwo ukiuria oro giothe agikorwo no wende gukorwo ukiuria giothe no huthire namba itu ya SMS ni 22488 ningi no hure thimu namba citu ni 0706535353 kana 07065252 agikorwo hihi we na kiuria kana hihi ni uhingicitwo handu kana ni urenda kugura mugunda no urona twarenda kuhingicwo handu ihinda riri no tuhure thimu urie kiuria riu kwa ihinda riri ni gukoretwo hihi na mathina maingi ma migunda yes makiria kwi migunda njigua ukaigua mundu ne ya freehold kana ne ya lease tato thada urire tofauti ya migunda eno eri niki na kiundu kihuthu ri leasehold ni mugunda wa thirikari uria guo mwenyewe thirikari ikuhete kwa kahinda kaiganona na kahinda kau kaigana ni ta gukomborithia mugunda waku ka gukomborithia nduka yaku o ni mugunda thirikari ya gukombithia gukombithio kwa mbere gukoragwo kwi wa miaka 33 gukomborithio ku kungi gutwaragwo gwi 66 years gukomborithio ku kungi gukoragwo kwi 99 years no hindi ya muthungu ni kurathiite kinya 999 years no constitution ni rahitukirio article 65 ya constitution ni racokirie migunda yo yaheanitwo miaka 2 to 99 years ni gukomborithio mugunda ihinda rigana uguo mugunda ucio tu waku freehold ukoragwo mugunda waku nduri na limitation ya occupation kana nitaruo uri ungiheo ni baba wanyu mugunda wa bari mugunda wa clan ucio mugunda nduri na limitation period ni wanyu mwaciarirwo naguo ni wa bari mukigayana iyo no umite simply freehold Juguna wake ndo gine koda ukorwa kiuria bwana Juguna hello bwana Juguna ndio hapo igwa uria kiuria yaku oje ndio na kuba kero Hello. Ndio hapo igwa bwana hapo uria tiriri alikuwa na agitiwa na mujali wake mungi na mujali wake na ina mugunda ri na ana ne atuyo mugunda ucio ri bwana ucio agikinya mugunda ucio atia todo ndukinya taito da hindi ndai na taito eno ra aya niguo ngotha kumenya okay karo hau ucokerio thengio muno kiu na kio ni kesi nene muno thiini wa Kenya andu ciana cia ndigwa gutunywo migunda ciana atumia ndigwa gutunywo migunda ni aria matigwo aria nyina gutunya na wenyewe
na aria nene magatunya aya nini kana aria uge magatunya aya nini. Constitution ino yahitukirio ya 2010 ri he article 68. Article 68 kana kipengere ya 68 nikiheanite protection ya windows and orphans. New constitution ndũngĩtunywo angĩkorwo thoguo nĩ akuire ategaite kaegaite ndũngĩtunywo nĩkĩ we watigwo we mwana wa ndigwa we mutumia wa ndigwa mũgũnda ũcio nĩ waku automatically. Neyo nĩ right imwe andũ matarĩ mara-enjoy na matarĩ mara-educatwo atĩ gũtirĩ mwana wa ndigwa, na nĩngwenda kwanĩrĩra gũtirĩ mwana wa ndigwa kana mutumia wa ndigwa wagĩrĩirwo nĩ gũtunywo mũgũnda rĩu. Article 68 ya constitution ni kananĩtie ũhoro ũcio. Angĩkorwo nĩ ũtunyĩtwo rĩ, what is the process? Ũgwĩka atĩa? Igoti nĩ rĩkoragwo ona rĩo rĩthũ ya mũingĩ. Igoti nĩ thũ ya ciana cia ndigwa. Igoti nĩ thũ ya atumia a ndigwa. Tondũ agĩtwarwo igoti-inĩ nĩ mũndũ wĩna mbeca nyingĩ mũno, oya mawakiri marĩa moĩ watho mũno, rĩu koguo igoti nĩ rĩtuĩkĩte thũ ya mũingĩ harĩa harĩ utunyani wa migunda we concerned. Riu ri National Land Commission acio moima State House ri ni mahuthetio horo ucio ndukuri handuru kwandika memorandum na kuonania history uria mugunda ucio wari wa thoguo na kuonania we uciaritwo kou kuruta birth certificate ni nyumba na death certificate mwina maito wanyu muke muthie kwe National Land Commission mwike representations muquote article 68 ya constitution. Tuoka mbere yaku Professor Muhadi Benz Wazuri ni tondu ni twatunyirwo eka 10 kuma baba akua ni muru wa nyina na twarikia gutunywo ri tugeretie kumwira tucokerie ni aregete. Riu twagioka ni kuga atiriri mugunda ni witu tike ti wake nikio tuoka mbere yaku na tuoka mbere yaku ni tondu wa riri tondu ni athiri akioya title ri turenda riu kaje title iyo niyo iretwo section 14 of the National Land Commission Act 2012 etagwo revocation of grants na niguo igociragwo muno kuri State House ni Professor Mohamed Wazuri kiama kiu taru ni gaikara rucio kuri National Land Commission kugaikara rucio Wednesday, Thursday and Friday ni aria no gamagirira gakorwo kuo Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday tugiturinie tugitaria andu aria matunyetwo na ngirowira andu aria matunyetwo njikite history na ngika investigations gona mundu ni mutunye na ngatwara facts. Ciro cio gaikarirwo thi ni 7 commissioners na technical officers. Aya wewe na taito korio wewe shoki uria amionire aya namo makoiga uria watunyirwo na kugutire na formalities gutire ati uhoro wa igoti gutire ati cross examination ni uraga meuge ona tale no akiririo guthie kuo uthie witirire tantoro mundu thaici wina guku kundu gwetagwo Kimende mundu wina guku kia mariga mundu wi uruko na kou Ndaragwa na riu ni atunyetwo mugunda anjiririe ha mundu ucio atunyetwo mugunda ri number 1 ni agiriirwo ni ku approach the National Land Commission. National Land Commission ni koragwo na wabici every county. Ungithie Nyeri county ri ni ugukora wabici ciretagwo County Land Management Board. No ni iratharirio ni Uhuru no ko ni uthikiririe Professor Wazuri Rocino igire atiriri wabicio ni guthie na mbere guthie na ki na mbere tondu commission ndigikorwo everywhere koguo ni athie Nyeri kwa migunda ori atiriri wabici ya National Land Commission ri eha uthie tware matetha ku andu acio meweka investigations weka memorandum ku macoka mako forward with their own recommendations kwa National Land Commission na cira waku gutire nduru ukuthira tiga tigiti wa guthie ku na tigiti wa gucoka guka Nairobi weka representation na tigiti wa kuruta maratathi na ki evidence gutiro ndu uhuthitio wa migunda ta ni kweheria migunda thiini wa magoti na okay sorry no gotinia areka tucoke ro haria mbere murata uria wakwa ngugite mutunyeri na ni njui ni arata ingi atunyeri na ni Kenya ingi atunyeri na ni arikia kumenya maratathi mari fake kibande ni guthondekwo gia thondekirwo na kiri na andu aria ni mane amenya ni mikorari agiru no guthie ha unyitirire ro hau tobe tunyite thimu ya Simon. Hello Simon. Hello. Hello. Horo waku Simon. Simon ni urahora wi mwena uriku? Ndikagwo Buyai.
One Guyai. Ndenda kuulia tiriri. Ndenda kuulia tiriri. Nĩndaigua mũthuri ũcio nĩaragia wega na nĩndaigua kiuga ũhoro wa andũ arĩa maratunywo mĩgũnda harĩ ciana ikoragwo itarĩ ithe na itarĩ nyina na ikoragwo na andũ arĩa matigirwo na mũtumia tikĩte ũcio rĩu andũ acio mangĩkwo atĩa tondũ nĩ kũrĩ andũ matunyagwo mĩgũnda. Okay. Ndiye kana kiuria kiu giake no ta kiria kingi he ciuria igire haha he uyu wa kugura gatunyo na he uyu wa gutigirwo kia mbere kia uyu wa gutigirwo ri ndiroiga atiri na ucio wa hura thimo nigwe ndathikiririe ndiwe ni kuimite no kuria imite ri athie county government headquarters athie wabisi ya governor kou kwa bisi ndagathi kwa governor athie wabisi nene ya migunda athie wabisi nene ya migunda ri orie kwa National Land Commission niku athie kuo nie gukora officer omwetereire officer ucio koragwo hau etagwo secretary CMLB ni koretwo na board no rucio niwe secretary o to rio ngikora CEO wa organization ucio riu umuhendeto wa muhendeto ri kana officially umwandikire memorandum na mawoni maku na ungenda guthie wega ri andikira copy o heke National Land Commission no waingira wabisi yo ri waheana history yaku ri ni gutaririo ndungitunywo mugunda we mwana wa ndigwa we mutumia wa ndigwa na ya matunyanite ni mekwenda mambiririe kumishokia tondu hindi andu mari hoiga ri ni mari tengerio na jirana na muno tondu uko ni dio ku prove taru ugo ne odo it is a very sad affair ate ciana ci hau na ni tunyirwo mugunda na itire gwagwe kata gwaguthie article 68 ndiroga constitution na constitution yo is no subject of debate apana iyo niwe kuhuthirwo National Land Commission ikaje taitwera ina mundu uria icokerie ciana turari ohoro wa igoti ya migunda ndio uko Nairobi no otueria na gukukuhiriria igoti riu ri gwikwanyu gwa matũra-inĩ yes it is there iko gikinyiriria ati tukirekereria ni we murwa maitũ ni ndagutunya mugunda na ni ndendia we ugiuka kumenya ri mugunda ndatinangirie ndendirio na ni gwako kurako uguthiete no ugacoka magurire ni uhoro wao you see it is restoration ekiru gitagwo ki restoration of justice na nikyo gukwariirie tutari kamera ini ndakwira uhoro wa historical injustice that is a historical injustice na wagocio rasaidiro ni Uhuru last month na izi adwa Murang'a county government na county assembly nizi adwa bere in the Republic of Kenya kurutiria wathi ucio wira ni personally ndiramuvire adwa kadara na turathi through historical injustice process na already nituretia ikagiricigana ithathatu kuma Delamonte. What am I saying? Where ukundi gukorwo na ihoto ciaku na wabici ni iriku wabici ethini wa headquarters cia county na no jurie ma MCAs tondu na omeku no jurie members of parliament makorwo makifamiliarize na processes cia watho tondu korwo MCA ni aramenya process ino ya watho ri na process ya guteithia muthini uyu ri na process ya guteithia mundu utaramenya na mundu watunyirwo ri korwo members of parliament nio mutaratara uyu ri gutiri mundu gogo ena thina wa constitution yothe no kugaliwa muthenya wena ningoka gwitu ningoka wabici na mundu wothe wena mathina ma mugunda agoka uga githikiririo mundu na mathina ki make ukama safety ma meguthi guku ma ngutuma guku ono kahura thimu guku igandwa kwa ni magoka hindina kesi ciano wena PS ya kume gutu it is lack of knowledge for elected leaders na nikiandu mekwenda waigwa ni urathura mundu thomete thura mundu ena degree thura mundu ngihota guthoma katiba angikoro ndarahota guthoma ri angiguteithia na katiba niki tukirekereria ri cokereria ukiuria kia mwisho biu ri kia mbere ni ati mundu uria ni mawamenya ni atunywo ri na ni amenya riu nie ni ndatunywo agiro no gukinya ha mundu atumenya ni atunywo ri ndiro igwo ria ndiroiga ni mwenyewe ono ngihurira thimu ciakwa ri ona ndirehagia ni gukwira kinyuke ikinya ki rina no kinyihana haha
no ndirakwira kaundu kahuthu tu guthie county headquarters kuingira kwa abisi ya National Land Commission. It is as simple as that. Ni tuga terere takuma gwito kadarari haisha ngari zie Murang'a ni gukora wabisi iyo utware memorandum yaku ku angikorwo ndungihota kumira he Nairobi. Acio meo mekaga investigations na magacoka makari comment. Ni ndirabatara kwamba kuhura riboti borithi ri tia gutindo githii borithi tondu borithi ndio title njega na title njuru. Acha they are experts in security, not experts in land matters. Oda igoti ritoragia na woguo igoti ritingikwira title ni njuru kati ni njega mundu ungikwira title ni njega kana ni njuru ni National Land Commission. Koguo iyo niyo nyumba ya mbere wagiriwe ni guthii utathite igoti-ini tondu wiro uria ukuruta kwa National Land Commission niguo wakuhotanira igoti-ini akiri mwene title. Migunda ino andu aingi maragura Nairobi ugakoraga ati ina matha title no ega subdivide ukaheo kindu gitagwo certificate. Ni mundu agirwo no kumenya ata mugunda ucio ni genuine kana certificate ni proof ya ownership. The certificate is not a proof of ownership. This is the process. Mugunda we wothe ungikwa subdivision wetetawo ni tugia terere original number ni 4920 hagoka stroke 1 title yo wathi kuria strong room ri okoro umete broti gana rimwe ri wako 4930 stroke 1 up to 100 koguo sati de gukonia ku ka title yo eku kadiri ku akoro wenderio ni land buying company ri mekaga recommendation kwa National Land Commission. Mako igaterere Ken ni member wito na ni member na bashiga nona na ni ahurire ballot na bashiga nona ni twamuri recommend aheo title ya mugunda uyu na arihe kiria giothe gigwikata ri yakinya kuri ari wena we ni utwiriti ugakamenya ni horo ama brought yo iho na ni horo ama tiarokited no aria maku recommend ni that land company evidence ya to member is the certificate. Koguo ndina certificate ri ni ndirabatara ningi gucoka kurio nigetha ndimere riu thi munjethere title kani mwenyewe no nditware no muhakothi na marua ma directors aria nigetha muige certificate yaku ni njega na wi member wao na ni urihite kiria giothe kirendekana na ni wahurire ballot ukiria ukandikirwo marua mau nigetha makurutire title kuria kwa Commission of Lands kana kwa National Land Commission. Now thank you bwana PMJ Kariuki. Kamau niki gikira tumanyenda gwita Kariuki no tandari kiere heka udugwe na kwira andu akadara andu akadara ni moririe maheo Del Monte 6000 acres tondu mugunda ucio ni guthira urathira lease na watho twahitukirie uroiga ndungiheo lease rita ria keri angikorwo nduri citizen ya Kenya. National Land Commission ni atumire andu akadara gwi CMLB iyo ndiragweta na CMLB igicokia ikiuga nitwetikira andu akadara maheo mugunda ucio maroiga warikia guthira lease tukiheo marwa tugigiwe county government na county assembly gwera ku inform andu akadara last week county assembly nirahitukirie neroiga ati mugunda wa Kandara wa Del Monte area ya Kandara andu akadara ni moritie ni maheo na kuria kugina ku wothe guthirite lease gutira karini lease andu othe public interest itari ratwika taken care of. Ni genete muno ni wa National Land Commission lakini muno ni wa county assembly lakini muno ni wa MCAs makandara mari abamba bakite up andu akandara nigetha macokerio mugunda ucio. Koguo mundu wothe ureciragia gutingihotekeka ni kuhotekeku no aria mareciria gutingihoteka ni tugatiriri ni mathie na iro na mbere na iroto cia kurota ati undu ucio ndukihotekeka mwana ni muciare ndogoro gathira. Thank you bwana PMG ndakena muno niwe guka na gukorwo kiaria na ndeto cia migunda wega ugicimenyaga wega na wina uma ati maundu macio mathina macio ni megukorwo magithira andu mahota kurumira mitaratara ire iho kwa hinda riri ujitikire twambe tutirihire dereti tu hau oikarite ro hau ndikwenda wambe ume nigetha tukorwo tukirikiriria. Thank you muno makeria ni gwitikira guikarania na ithuĩ mutamburuko-ini witu wa miaraho ya umuthi ni njui ni wata ukone kaundu kamwe kana twiri kwa hinda riri twambe tutirihe ni njui ni wata ukone ingi ni maundu megie migunda aiko wina thina wa mugunda ena wabici cia migunda thini wa county government kana wabici ya county na no hota guthie hau igire na makoro magiguteithiriria muno makeria kwa ine wa umuthi ukorwo